Nindirakugeithia mwiroreri wa Kameme TV. Umuthi ni muthenya wa Sunday ya mbere ya mweri wa Dithemba. Ngakugeithia na ngethi wendo wa Mwathani tu Jesu Kristo ni mwihoko wakwa ati ni watinda wega na Sunday njega na kundu kuria guothe utindite ni wonete ndathimi cia Mwathani na maundu maku ni mathiite na mbere ukorwo makiagira. Nie ndi mwega, maundu makwa mothe ni mega. Ni njitagwo Ngugi wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu. Ngakwamukira moko meri thini wa tabara ya kwibanga. Hetutugana goro muthenya wa kiumia thaa 4 cia handa cia utuku ni tuko tukibanga. Tondu mundu tarebanga maita maingi ngwiraga athiaga na mbere gukorwo akiura na muthungu akiuga atiri, if you do not know where you are going, any road can take you there. Uguo ni kuya ikondo ibangaga ukoragirwo ni maundu oro uguo na ugatwororo kuria mundu angienda tondu ina mubango winaguo. Gakwamukene getha witikira ko kibanga hwaino muthi na ngwiraga hingo cio tugibanga maundu mothe makorwo memega na riu kuria turathi na mbere kutuikwira ni ati wainge thini tabara ya kwibanga maundu maku murathi na mbere ko magicenjia tugacokia ngatho cia mwanya muno kuria ndira makoretwo magutu support na njira ya mwanya muno na makoretwo magitwariria na magatwira ni twaruta wira mwega tugacokia ngatho cia mwanya. Asante sana. Tabara ya kwibanga ema watho mahuthu tu turathia na mbere kumenyithia ni ati hingo ciothe ngwiraga ni ati tuinge thini tabara ya kwibanga ndugetikire kuona tabara ya kwibanga wiki aikorwo ina muthuru waku kana mutumia waku ni wega mukorwo mukinyitanira hau na muikare thi mukorwo mugithikire tabara ya kwibanga. Undu ucio ngitukwiraga ni ati kungihoteteka tabara ya kwibanga ndikoretwo ifonge itia ciana muno ciana ni igakomaga tene nigetha tukorwo tukiari maundu ngurani mara mangitithia family citu gutiga ati ni ciatuika cia uko cigikinyanira. Undu ucio ungi wa gatatu ni ati tabara ya kwibanga ni ya koraniria nikio tukuheaga hingo ciothe mweke wa kwaraniria kwetukira Kameme TV Kenya ugathie hau uguo ugashare na ugacomment nigetha gutiga ntoko tukiraniria na no nyandike ndumiri nguhi kwetukira 21182 no thithini wa fan page tawo Ngugi wa Karanja MC Twitter Instagram na kuna kungi guothe nigetha tuko tukiraniria na njira njega na maundu maku makorwo memega. Umothe njugire ndratisa na tai na nikio njokire ndi na tai tondu riu gwatuikire ndiratuikire ndagitari ndi mutarani ndi muhunjia ndimenyaga ni natia no riu ageni akore marikite kuingira thini na studio citu. Karibuni sana. Wega muno. Ya very smart tatu kurane tano tu na ka papo ni papo. Indo ciothe ni papo mothe. Thank you, karibuni sana. Thank you. Asante sana. Riu muthea we mwega. Ngihoreire oguo. Uri kwenda ndagitari. Witu ni kurite. Ndu ya ngeithi cia tene cia bakuranirio kwanyu ri kuhiana atia. Kuhiana atia. Ukerwo no thumbi na ruhuo. Muthe na gathuti gaku karatisa to thuti. Ni indo nyingi. Na nikugeithia andu aria matwiroreire na ndimathaithe muno o uria thaithanaga ndimere atiri urigitari-ini ri kindu kia mbere gikoragwo ari kuria wega. Dawa ya mbere yakoragwo ari kuria wega na ni hindi kuroira. Koguo mundu tahandite mirio, mundu tahandite ikorobia, mundu tahandite gikandamia, mundu tahandite mianga, mundu tahandite nduma, ndakanainũke rũciũ atena njoherera athia hande indo icio. Ni guthaka muno gwitu Murang'a, indo ciothe no kuriruka irarirũka ona ng'ombe ni ciongereire iria. Koguo ni ndamugeithia na ndamwelcome na ndamwira atiri mutikanyue mbura na mutwe yenda kuhandirwo. Ithu tukwiraga ithu maundu maria twendaga arume ututhondeke no tugie na hinya wa undurume uingihe. Koguo twirage kiria tukuria makondo maspinachi na riu ri ni ndona haha tukirorera news ndona herwo horo wa thamaki ati thamaki ri na guku Murang'a ati nicio ni nyingi muno na ni cina higher quality ona gucinda cia iria-ini. Thamaki itumbi ria nguku riria njamba nguku irite kuu nja nguku hiku nguku ina mundu na ndagweta spinach na hari kindu itatigaga broccoli kuma hau ri cai ni ucoke kunyuo cai wiho witagwo green tea na athuri ri ni mekwibarabaria na ni megutiga kunyua tutata turia twa blue ni ndimakanagia ni turi side effects na magirie wega marie wega marie irio tradition itanjira atiri mwanake ugwitwo Ngugi athuri atene ri aigagirwo mukimo itaharia mukimo haria na akaigirwo iria igagatu acoka akaigirwo irigu ria riru na muthuri ucio ri ciana ni 30 tondu atumia ni 5 na tuothe watora ni tuhanaine ati handa iceretwo tateithĩrĩirio inyuĩ mũrare mori nginya nĩ ũmwe
nitukumenyera tugika nä njä nä tå gä ciraga å horo å cio twä na Catherine nä arä kirio nake very smart. Karibu sana geithie roreri. Asanti. Mwiroreri ndakå geithia rĩtwa rĩakwa nĩ Catherine Karira na ndakena muno Ngugi nĩ gũka na gũka na ndagĩtarĩ ndĩmuonagira mwena ũrĩa ũngĩ na Ngugi ndaheo ngeithi nyingĩ muno nĩ kanitha wa PCA Zimmerman to nĩkuo ngũtungataga ũmũthĩ kuma gĩthomo gĩa Sunday School na arimũ manjĩra ndaga gũkinyia ngeithi nĩ makahũra na mahiga koguo arimũ a Zimmerman ndamũgeithia muno teacher Su ngeithi ciaku nĩ ciakinya. Thank you nĩ twaciamũkĩra. Thank you tugakena na nĩ mũthĩ ndathoma kũndũ gĩtagwo kũrĩa ACK St James Cathedral kũrĩa Murang'a tuma na mũcemanio wa athuri kũu ũguo na mũtungatĩri wĩtagwo Provost Jane Karanja na athuri acio nĩ manjĩrire ndĩmũgeithie. Hena mũthuri wĩtagwo ithe wa Macigo nĩ anjĩrire ndĩmũgeithie. Hena mũthuri anjĩrire ngũgeithie wĩtagwo ithe wa Kabugi na brother ake etagwo Karũnjĩ. Nĩ harĩ mwarimũ wa mamu onake ndamugeithia muno na Thursday ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Maragwariji kũndũ ndarĩ mathiko ma mũthuri mũrata witũ mũno na ngĩrwo nĩ atumia na nĩ ndandĩkire mũtumia wĩtagwo Mĩrĩ wa Irimũ wa Karaĩ kuma mwena wa Maragwariji na wa Mwaũra wakĩo nĩ ngwenda kũmageithia tondũ matũthikagĩrĩria mũno na nĩ macambĩki maitũ koguo mamũkĩre ngeithi citũ. Na hena mwanake mũrata wakwa aratuĩkire diko nĩgetha atuĩke father wĩtagwo Richard Kĩgotho wa kũrĩa Maragwariji. Congratulations, karibuni sana. Ũmũthĩ ona taramba ũkorwo tũkĩaria maita maingĩ mũno hena mĩario irakorirwo ĩkĩhetũka na ĩkĩario nĩ mũtongoria wa bũrũri kũrĩa Naikuru na irakorwo ĩkĩario ũhoro wĩgiĩ ũrĩa athuri makoretwo magĩteng'eria tũirĩtu tũnini na arakiuga ucio nĩ ũndũ wĩna thoni mũno na nĩ ũndũ ũtarĩ mwega mũno na mũthuri ta ũcio oneka nĩ wega ona akarũgamio mbere ya handũ nĩgetha atuĩke wa gũconorithio. Ndikana hi ona tũtanamba kwaria maũndũ maingĩ mũno rĩ Catherine hi mũgweto waku ũngĩongerera ũhoro wĩgiĩ mĩario ya president na njĩra hana mĩario nĩ ĩranjakire mũno tondũ niĩ nĩ ndwagĩra twana tũu na mweri ũcio mũthenya ũcio araragia rĩ tũraririkanaga ũhoro wa ũkimwi na Dithemba yakinya rĩ nĩ gũkoragwo na tũmaũndũ tũkunũkaga tũingĩ mũno twa ũmaramari na ciana citũ rĩ nacio cigatuĩka gũkorwo ciĩna ũrugarĩ ũrakĩra kĩhoto. President nĩarugire wega mũno aroiga athuri mahe ciana kamweke no reke ngĩkwĩre Ngugi ciana nĩcio cirateng'eria andũ aya koguo nĩ wega twarie carũrũkũ na tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ mweri ĩmwe Dithemba rĩ tũraria ũhoro wa mũkingo na tũkĩigua mũkingo rĩ wĩingĩhĩire kũrĩ ciana ici nini koguo mũthuri ateng'erio rĩ mũthee ndagĩtarĩ wona wategĩrio nĩ kairĩtu exactly na wokora no nginya ithuerĩ tũkorwo na wĩigĩrĩrĩki makĩria mũthee tondũ reke ndĩmwĩte na gĩthũngũ father father rĩ kiugo father rĩ mũico hena ha koguo father amenyerere ha nĩgetha tondũ ha rĩu gaka kanini kena tũhakiri tũnini rĩ nĩ tũratũtongoragio nĩ ũrugarĩ ndĩmere atĩ mwĩrĩ wa mũndũ kwambũrũrũka nĩguo Ngai atũmbĩte no ũgwati nĩ gũtua matua na mũmbũrũrũkĩre wa mwĩrĩ waku tondũ gakinyanĩra koguo ũguo president araugire nĩ wega mũno rĩu naniĩ ndoka kwĩra ciana cikinye gwĩkinya citige gũteng'eria baba nĩgetha baba matũrere tondũ reke ngwĩre Ngugi gũtirĩ mũtumia wĩ kĩrathimo kĩa mwana kĩrathimo kĩna baba koguo baba etukanĩria rĩ na kamwanake gake nako no karoka rĩ nona nĩ kwahuka koguo no nginya tũrũgame wega mababa matige gũtotia no reke njũrie atĩ ndagĩtarĩ we ndũretĩkanĩria noguo Catherine araiga atĩ mũratengerio ni muno atĩrĩrĩ niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ mĩaka 5-6 ĩno mĩthiru rĩ ndiramenya kũrĩa ũrugarĩ ũcio werwo nĩ Catherine umĩte no ndĩreciria ti ũrugarĩ ndĩreciria nĩ macini ici teo rĩu ĩnayo na thimũ na kũrĩa mathiaga cyber tondũ 90% ya mahinda mao rĩ mararĩrĩria na mareyonera pornography mbica cia waganu na tarĩ wĩra ũrĩa niĩ ndutaga rĩ nĩ nyonaga ũguo nĩ nyonaga atĩ airĩtu acio mũreta tũirĩtu atĩ tũrathũkio nĩ athuri ona tũĩ maũndũ maingĩ kũrĩ manyina na nĩ harĩ kamwe ona karerire nyina atĩrĩrĩ we thiĩ na kũu anga ndũngĩrĩte no gũkorwo wĩna mũthuri wĩna baba
ndungirite ati tondu munyitanire taito na baba hatiri undu itoi no nguonirie koguo ri waganu ucio ri ni endemic waganu ucio wina kuria gitina waganu ucio ri ni ukuona muiretu ona agithie kanitha muiretu ona agithie na barabara muiretu ona agithie cukuru ndi uria gwathire na mbere ona mathia gucenjeria nguo hau nja nguo igicoka na rugongo ndui kana njiragwo ni matirio ati ikoragwo ithirite ati kona nguo riu ni kurendio kindu kirendio kindu kira advertisewo ugituika kuria kwahithagwo ri guku tondu ni kwahithagwo ciero cia tumia ni ciahithagwo igituika riu ni cia exposerwo na nie ni ngorereire na ni nyonete airitu acio murageria gutetera na president ni urekire wega no ni kurehe debate no ni wega uga ni thura ni murategerio no ni wega umenye ona geguthie kahana uguo gagathie na nguo igicoka kuri na style igutumwo ati ngashiragwo ati style yangu ya nguo ni tabu yangu my dress my choice my dress my choice riu ugakiona atiriri ona ikarite haria mbere kanitha-ini uguo ri nie ni ndirona thoni ona ikarite ona gwakwa thibitari ri nigegukaga ikaro haria mbere yakwa no muikarire ri ugakuonia hari na githomo kinena nene kuri uria turaria koguo ri tumenyerere tukihura athuri athuri ni mari hormone iho itagwo testosterone hormone iyo yekiritwo ni Ngai deliberately igekirwo nigetha ruriri rwake rutikanathire igekirwo thenge-ini igekirwo ndurume-ini igekirwo thia ya mundurume igekirwo mundurume-ini wa mundu wa human being testosterone igekirwo funda-ini testosterone igekirwo ona riu koguo ri kindu giothe kia ndegwa kindu giothe gikoragwo gi kia muthemba ucio kingiringithanio na kindu giki uyu niwe cogothaga mucogothire ni mundurume no nake arakorwo acogothetwo ni riu hau ni wira wanyu uria wahitaga ri ni urahitwo okay ni wega ni twambiririe na njira njega ni wega murirori wakwa ngure ni ati ni twambiriria kwaria riu na tukiambagiria kwaria ni wega ngurikania ni ati tuthiite ona mbere thini wa tabara ya kwibanga na ngurega hingo ciothe tukibanga no nginya wibange kimhuko na ndukandaige nduri mbeca tondu we uraika utari mbeca ni tondu nduracienda mbeca ndinacio ndina ciringi 100 na ndina ciringi 100 ndina ciringi 20 ndina ciringi 20 no muthe ndaiga we utari wale umuthe ni muthenya waku ukorwo kigiri nigetha ngoro ikunengera mbeca thutha wa ndeka itanyihiri 3 kana 5 hena muru ukorwo nginengeria mbeca no cio ukorwo nginengeria mbeca ni urathi kwa mpesa athi kwa mpesa ugathi gwa paybill athi gwa paybill akandika 7716393 account igekira pata agekira ciringi 100 tareke ngwire uringi na ihenya uthie kwa mpesa wathi kwa mpesa ugathi gwa paybill wathi gwa paybill ukandika 7716393 account ugekira pata ugekira ciringi 100 na warikia wikira ciringi 100 ugakorwo ugeterera ngoro gikunengera mbeca farifari umuthe thia na mbeko ngirikania ni andu aria matura maigaga ehe mbeca icio muheanaga hau uguo ucio ni minyonyo thie na mbere na kuiria maita maingi muno getha korwo ikunengera mbeca na shirika a online mundu gwitocha mu maraiga tukorwo tukingira online getha maundu makorwo memega tugithii na mbere na maundu mothe makorwo memega ndona wanyita bibilia tondu riri ti undu mugeni na nie njokaga mandiko-ini gutengeria mundu murume ri gutinajia thaa ici koheretho ri andikitwo ni Suleiman koheretho 7 kamuhari ga 26 karoiga atiriri nake ngiona kindu kiruru gukira gikuo reke athome na githungu I found something more bitter than death the woman who is like a trap. The love she offers you will catch you like a net, and her arms around you will hold you like a chain. Koguo gutengerania no kwari okuo no tuigua ati ucio aragutengeria ri moko make ne bengu wona agukumba coguo ndungiuma ho nikio ndagitari uga atiriri wona matengerio ri ore na tukihotaga riu no nginya uguo twero twibange ri riu no nginya tubange mwiri witu tubange mwitu tumenye atiriri uguo turatengerio ri niki tureka witago tharia na ria tungikuukirwo ni uhoro wa tharia ri niguo tungiteithika tondu mandiko maya ni muigite atiriri ati utharia ri ni mutego unyitaga aria marakaritie Ngai
koguo nigetha umenye ugitengerio ri ni kamutego urategero no menye atumia mariaga makaronda njamba magacoka makeikia nja koguo no nginya tukibanga uhoro wa mbeca icio ratwira twibange uhoro witu tondu wona ndagitari etikira gutengerio ni kairetu ona kairetu gake nako no gagatengerio gakinyiria ciana waganu wa maithe no ata muthuri to agipepeto ri kairetu takaude ukidindu riu mekaga uguo kaide muherukano ndwini riu nie ndi through experience o hau wacoka ri ni hari thima ndikire mwega muno na ibuku ria Ngai na kuhota kuga namba cigana ona kahinda kaigana ona muhinda kaigana ona Joseph ri etagwo Joseph wewe wakoti Biblia ni njeretio ni mutumia arorwo ri na mutumia uyu wari nginya wa kingi ari wa Brown to Brown ni wa Potiphar atego ikaranga uguo mutumia akamwiririria amwiririria ri akamu tega akamuthaitha na arigiriirie njera nikio riu naguo mutongoria wa bururi His Excellency araugire ati ni ithue no ti ithue riu ni kwa vindukana oni magikanio nao tondu wa riri homoni ira njitire testosterone ri na mwiri wa hiuha ni witagio riongi na riu ri ni hinya muno thenge iria ngugwetaga o haha ni hinya muno nyamu iyo ya testosterone yanyitukia mundurume yanyitukia bunda itengeragia bunda iri ingi ya gike riria monaga ona ngi ikigwa cai-ini kana ikagwa thubu-ini ri ni mundurume ukoragwo atengeretie mutumia ugikanona ukigutha ngari ukigutha thia na ngari ni ici hari thia ya mutumia na na he thia ingi ya mundurume miumite thutha riu nikio mathiaga ndi uria guthiaga hakiri potea riu hakiri gakiura riu koguo ri ena mundraigire ati mundurume ati akona ciongo igiri na ici itingi operate at the same time kimwe kiarugama kihoragia kiria kingi riu koguo ndinatetera arume na uru ndatetera arume na gi science na ndauga atiriri ni mutino muno hasa tuiretu tunini na tuiretu by tuiretu turi definition kuma ni tuge miaka 14 na joka na thi haha uguo gukorwo magika maundu macio hasa gwika na athuri akuru ni kwera gwatiriri wona wathie na ithe wa Saimo we nawe ukunungo ta ithe wao Saimo ogo headagers wajitikiria ni jwe ni tugucoka hau nigetha ture maundu riri hi health wise no nike twabe tutikirie kathini akora gitira hihi ri ni society morals ciurite kana urona thina tariki kwena maundu matatu kwena mukoroko na hindi o president araiana ikuni araugire atiriri tunine inequality gwiciria ni tuiganeine na tutiganeine ciana ici ni cienda wikara maica matari mao tondu mena kindu gitago social peer pressure na nduga kiundu giki tikigeni no ni kuingiha kiingihite muno tondu tha ici mametaga sponsor hindi itu twametaga sugar daddy kogo no gukorwo gikiingiha muno na ni twero ni ndagitari uhoro wa exposure maturaga pornography magacoka makaga kindu gia kuiganira na ni wega muthikiria tumenye uhoro wa tharia ri unaga rugiri wona rugiri ruru wa self control ri ukagia riu na madaimono maria megugwikia na kou na ni gukinyite handu ciana ici cirerana kiugo kiuru muno tondu meranaga mavanjo ni fara ati akorwo we we thingi we muru kana we mukigu koguo no nginya riu nie haha njikarite kanitha-ini koguo no nginya kanitha tukire turute ciana ici nigetha tuhote kumakania nigetha matikanunge ukuru no tha ici mugaga atiri ona matamakuru ri ni mega manjiraga ni kaba maririre ngari-ini ya itagwo Lamborghini no matikarire kamwe screen no kamera atiriri ngari iyo Lamborghini ri ni ifatiri ananja wona wakuo ni ona weka maundu macio ri ngugi ndungihenia koguo marigiririo ri nikio reigwa magithii ukigwa o muthenya andu ni mareuraga tondu o undu wothe twikaga ni gukoragwo na regret
na reke ngwire Ngugi na ndagĩtarĩ gũtirĩ rĩhinya kũriganĩrwo ta rĩa gũtharia njĩraga ciana wacipeane ona mũndũ ahonoka nĩ arikanaga nilipeana na waririkana ũkĩigua kwĩmena kana ũgaturo koguo tũyũ nĩ kũhe ciana ici maũndũ marĩa njugaga matatũ tũmahe ũmenyo tũmere ti ũru kũgĩa na ũrugarĩ ona nĩ tũigua na thenge nĩ ĩragĩa naguo na ĩgateng'eria rĩngĩ no ndũgatue matua maku no ũrugarĩ ũrĩa ũrĩigua Githweri ndĩmeraga joto ya leo ni majuto ya kesho tũcoke tũmahe kĩndũ gĩtagwo fact hau fact niho tũrĩigua ũrĩa mũkingo ũkĩte na niĩ Ngugi na ndagĩtarĩ ithuĩ na ndagĩtarĩ rĩ tũtiaciario na mũkingo tũraũgĩire thaa ici no inyuĩ mũraciario kuma ite rĩ mũraciario nĩ ithuĩ mwĩna mũkingo koguo nĩkĩo ũrona mũkingo ũcio ũingĩhĩte mũno tondũ ciana icio rĩndĩ rĩ nĩ positive ona kũratuĩka ciana nĩcio cinaguo mũingĩ na andũ agima rĩu coke tũhe mahe ya gatatũ rĩ tũmakanie na niĩ nguaga maandĩko na ngũmathoma na Gĩthweri kuma ngoro yugĩte atĩrĩrĩ atakufa huyo kwa kukosa maonyo naye ataangamia kwa wingi wa ujinga wake ĩyo nĩ thimo ithano kamũhari ga 23 atĩ agakua nĩ kwaga gũkanio na akora nĩ tondũ worimu wake nĩgetha iretu mamenya atĩrĩrĩ gũkoma na mũndũ rĩ nĩ ũrimũ tondũ ona gacaũ ndagĩtarĩ gatarĩka gate gacaũ nĩgetagĩrĩra good ona gacui ndagĩtarĩ gatuĩke nginya gatuĩke njamba ona gacui ona gacaũ getagĩrĩra gatuĩke ndegwa exactly ona kana ka ngui Ngugi gatiĩkaga atĩ Riu nike thank you na no atutwara wega na no atũrehe thĩinĩ wa ũndũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora na tũhote kũmenya tũrorete naku reke tũrie ndagĩtarĩ tũkũrie atĩrĩrĩ dangers cia ciana gũkorwo ona health wise kũinganĩria na maũndũ maya ma sex marĩa nini rĩ dangers icio nĩ irĩkũ turutie gĩtũmi toguo atwarithia nĩ atwarithia wega Catherine no rĩrĩ mũirĩtu nake rĩ nĩ arenda gũthondekwo njuĩrĩ mũirĩtu nĩ arenda iratũ cia goro mũirĩtu nĩ arenda nguo cia kĩrĩ ndarenda ona makĩrĩ nguo cia goro gũcinda manyina nĩ ekwenda kugaga kũrĩa ararĩ na nĩ mendaga ona kũnyua waini nĩmarenda gũkunda kanyamũ arenda gũkunda kanyamũ rĩu agĩthiĩ gũcarĩrĩria indo icio rĩ agĩcemania nĩkĩo tũretwo sponsor tondũ niĩ na niĩ nĩ ngũhota kũmũgũrĩra tũindo twa 2,000 icio nĩ ngũhota rĩu nĩkĩo tũra sponsor na rĩkorwo gũ sponsor gũkũ rĩ nĩ gĩthomo tu sponsaga na rĩkorwo nĩ gakosi mũndũ anjĩre atĩrĩrĩ hena gakosi ga ciringi 10,000 ndĩhagĩra 2 o hĩndĩ ya kinya rĩu rĩ dangers ici ona tũngĩka atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ tũcoke tondũ tũhe thĩna nĩkĩ rĩ twambe twĩkĩrie hanini tu nĩgetha tũgĩcokererire ũtũhe dangers icio na ndagĩtarĩ mami witũ mũnjiari nĩ arathikĩrĩria tagwo nyina Anjĩko wa Karanja kũrĩa gwĩtagwo Kĩmende itũra rĩtagwo Matathia nĩndakũgeithia mũno maitũ no niĩ ndũkĩũĩ rĩu ndĩ gathuri rĩu niĩ ndũrĩ maitũ mwanake ũyũ nĩwe ũngĩgwĩta maitũ na nĩ arakena mwanake wake nĩ ahonokire nĩ gũcera na athuri tani thank you tũgacokia ngatho cia mwanya na arĩa othe maratwĩrorera hena mũndũ wĩtagwo mwandĩki witũ wa mohoro wĩtagwo Wambui wa Wokabi nĩ atũthikĩrĩria kũrĩa mena mũndũ wĩtagwo Rancheza kana Karanja wa Garasho na akaiga mama Dave wa Mwangi wa Sauna athi na mbere na kwĩbanga na tugacokia ngatho cia mwanya mũno Irene wa Tumaini Traders ngagucokeria ngatho ngona mwĩtagwo Pauline wa kũrĩa gwĩtagwo Murang'a High School wĩna mũthuri waku wĩtagwo Amos nĩ maratũthikĩrĩria ngura wa Thĩka wĩ mĩtambo-inĩ ngona mũndũ wĩtagwo Nyaga wa Transport harĩa hetagwo Murang'a thank you God bless you Munyĩrĩ wa Waya Kamau wa thitima ndaku nĩ ratũthikĩrĩria wega mũno tugacokia ngatho cia mwanya Erima wa Gũthera wĩ kũrĩa mwena wa group ani moya tugacokeria ngatho cia mwanya mũno ngona mũndũ wĩtagwo John Maina Mũmbui kana
kuria kwa Maina wa Eso. Thank you nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria. Mũndũ wĩtagwo Mũtuota, ũyũ nĩ arũgama seneta kuria Murang'a County, nĩ atũthikĩrĩria. Aende mũĩ mũndũ ũcio wĩtagwo Mũtuota. Mũtuota nĩ atũthikĩrĩria. Mũndũ wĩtagwo Mbathi Mechanic kuria mwena wa county, tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno, na arĩa othe maratũmenyithia maratwĩrorera. Nĩkĩhutia andũ maigana ũna arĩa maratwĩra me kuria online, nĩgetha tũkorwo tũkĩmatambũra na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩgetha makorwo makĩmenya oro nao maũndũ mao nĩ mathiĩte na mbere gũkorwo makĩrorwo na njĩra njega. Na ihenya mũno ngatambũra mũndũ wĩtagwo atĩa. Haya, hena mũndũ ũyũ ũratũthikĩrĩria. Andũ aingĩ mũno, ta rĩu ũcio mwanake wa hũrĩro wĩtagwo Victor Wathugi, na nĩ harĩ mũtumia ũngĩ wĩtagwo Wambui, Ana Wambui, na nĩ harĩ mũtumia ũngĩ wĩtagwo Mĩrĩ Wanjikũ. Rĩu atumia acio rĩ, githĩ ndũĩ no ndĩmageithie na ndĩmere mathiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria. Asanti. Hena mũndũ wĩtagwo Kate Nyambura aratũthikĩrĩria mwena wa Nairobi, Wanjirũ wa Mũnyĩrĩ na Mũthoni. Thank you. Na rĩothe maratũthikĩrĩria. Hihi hena mũndũ ũngĩenda gũtambũra? Ndona atumia aigana ona a Marũrũi nĩ marathikĩrĩria. Mũirĩtu wĩtagwo Alicia Mũthoni nĩ arathikĩrĩria. Mũirĩtu wĩtagwo Ann kuma Embu nĩ arathikĩrĩria. Patron wa PCA Zimmerman wa Sundays wa Church School etagwo Ann Mũnene nĩ arathikĩrĩria. Na mwanake pastor wĩtagwo Jidra nĩ arathikĩrĩria. Tũgũthiĩ tũkĩmatambũra. Hena mũthuri mũrata witũ wĩtagwo Safia Stephen Kĩgathĩra, nĩwe director wa Hot Step Holdings Limited, na akoragwo e surveyor kũrĩa mwena wa Kikuyu. Nĩ atũthikĩrĩria, nĩ mũthuri wa bata mũno, nĩ atũthikagĩria maita maingĩ mũno. Koguo gĩkaigua gwetwo surveyor Stephen Kĩgathĩ, director wa Hot Step Holding Limited, nĩ mũrata witũ na tũgacokia ngatho. Thank you very much. Rĩu rĩ tutanathiĩ burĩki-rĩ, nĩ twakorwo tũkĩarĩria tuga hena dangers iria mwana angĩingĩrĩria na njĩra ya gũkorwo akĩonana na kĩmwĩrĩ kuma kana kanini. Hihi dangers icio nĩ irĩkũ na nĩ tũthikĩrĩrie na Catherine tũtare? Atĩrĩrĩ, gĩ kawaida rĩ, ona ũtũũro-inĩ wa kawaida rĩ, we ta rĩu ũngĩthiĩ woe iembe na nĩ hĩndĩ maciarĩte na ti makũrũ rĩ, utanuka ihĩndĩ rĩa gĩkũrĩithia, utanuka iembe rĩ, wakĩrĩo nĩ nda. Ũngĩrĩa ibabaĩ rĩtarĩ ikũrũ rĩ, rĩtarĩ rĩru rĩ, na nĩguo rĩ mũrĩo rĩarĩkia kwĩrua rĩ, ũgwatũkanga nginya gũkũ magego, nginya iromo ciatũkange na ũrware nda. Mũirĩtu angĩkorwo agĩthiĩ kuonana na gĩthuri ta niĩ, kairĩtu kanini rĩ, na nĩkamũcacana rĩ, harĩa kĩga-inĩ gĩako rĩ gĩtirĩ kĩrakũra. Kĩga kĩu rĩ nĩ ta iembe rĩrĩa rĩtarĩ na kĩbegũ, nĩ ta ibabaĩ rĩrĩa rĩtarĩ ikũrũ, nĩ ta kũrĩa rĩ inabu rĩtarĩ ikũrũ na rĩgũgũtheca magego nginya ũrware. Koguo rĩ, number one, nĩ harĩrie ũkanagĩa cancer agimara. Ĩyo nĩyo mũtĩ wa mbere. Cancer ya cervix nĩ akagĩa. Number two, nĩ ũndũ wa gũtiringwo harĩa cervix-inĩ rĩ, nĩ hatarũkangaga. Tondũ it is succulent, nĩ kanyamũ kahoro kega, nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta gũkiritithia kĩgwa kanua gakana ka mĩeri ĩrĩ, ũgakiritithia kĩgwa, kahũthithia mũthenya ũmwe rĩ nĩ akaremwo nĩ gũciara, nĩ akaga mwana. Namba ithatũ, tũtikwenda gũtĩtĩrithia mũno tondũ na president nĩ ararakarire na araria akĩingĩrĩra mĩrimũ, aingĩrĩra rĩrĩ, aingĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mũkingo, aingĩrĩra gonorrhea, aingĩrĩra syphilis, aingĩrĩra harĩ kamwe koru mũno karatũma nginya mathecwo macindano ĩtagwo HPV, human papilloma virus, na kangĩ karĩa gatũmaga mablock fallopian tubes getagwo chlamydia. Koguo rĩ, mũirĩtu ũcio nĩ expose maũndũ-inĩ macio, nĩ acoka expose rĩrĩ, tondũ thikũ ici rĩ ndiũĩ kana nĩ ũndũ wa gũkĩrĩa mĩrĩanie na gũkorwo magĩkũra bobo ta kĩgwa kĩa bobo rĩ, megwĩka ũguo rĩ, matumbĩ marambĩrĩria kũrekia matumbĩ tene mũno. Itumbĩ rĩrĩ rĩ rĩacemania na hinya wa mũndũrũme ta wakwa, ndũĩ nĩ mũkũrũ, nĩ wa tene, nĩ wĩna hinya uzito akohanda kũrĩa atwara mwana ũcio rĩ ohete nda rĩ, kũrĩa thĩinĩ gwĩtagwo uterus rĩ ndĩgũkomaĩte, ndiuma ngũrũ, ti ngũrũ. Uterus no ĩ burst anytime, fallopian tube no ihingare,
njira ciake cia na kuria kwa matumbiri kuria twitaga ovariri no guthukane koguo tiga kugia mirimu ona gutarukanga ona gukua mwana akue mwana mieri kenda atangikihota na turia twateithio ni Ngai ri hindi ya guciara ri no athinjirwo tondu ciiga ciake ri bika ni uri wa imagine kana andu mageciria mwana uraciarwo ri ena kiongo kia inji 8 kinya hakuhi amwe twana tumwe tukoragwo hakuhi na buti ngima kiongo na kirendwo kigere handu haceke muno ndiu kana andu ni monaga ni ta kiama kia Ngai ati mundu ni aciaraga koguo ri guciara kwa muiritu munini utakinyitie miaka ri no thina koguo tuciitaga riri risky pregnancies riu ona ngirikia guciara ri iria ri ngai cia kurehe iria ri gutiri koguo makoragwo na mathina maingi muno na ni ndamerira riri angikorwo ni uragana we ukagana utakinyitie miaka iria yagiriire ndinagitikiria ati hau ona akinya miaka ukiagana ni ukinyie miaka nigetha wike kihiko nigetha uthie na mbere na maundu ma andu aria makihikanitie no wambiriria na kuria kiambiriria ati tondu ni unyuire waini na ndathomerwo haha karaini ka waini ni Catherine karaini karari ohoro ati tondu nitumaheage waini weru kama tatiria kawaini kana kama tatiria ka whisky katoti nigetha akwende riu ri ndakimenyera ri mutinjerie ni gusponsor riu ona arikia ri ndui ni amenyera amenyera ri ni ariguaga ona ni arigwitaga akuria riu ri tukacokera uhoro uria ri riu koguo ri hena dangers nyingi muno ciambiriirie na nginya ati nduyo na githomo ni gia kirema nduyo na karia ndari riu hindi yo riu ni atuika riri wa gucaragia uturo na aciari nao ni marakaraga makamuingatania kana makauga muthuri akauga ni ndigucoka guitanga mbeca na mundu mwaganu ndugecirie ni wihithite muno koguo menyera ciiga ciaku aikorwo ni ukenda kugia mwana ri tiga kwambiriria turakiambiririo na miaka 13 14 ukona kairitu ka miaka 16 na gatiui north kana south na gatiui ni atia karathi gwika ni gathire kahenererio kaingira gikari kiria ndio gietwo ate ke Mercedes kiho Lamborghini riu kaingira ri gatwarwo gathi karutirwo wira witagwo riri uthukio ni kuri gikuyu giake ari very careful kugerwo ngero gathi kugerwo ngero tondu ona gatikiwe wendo niki riu eno ndu maraiga ati maigaga atiriri Catherine nguku yanamenya kumeria mbembe iyo ni ngimaru ucio ni number 1 mundu ekumenya thaburia ti ya gwithambirwo ndagethambirwo uguo niguo maigaga where are we going tukutongorio ni mandiko tondu nginya ndagitari ni igwa ni kwandikitwo haha tone akoti mandiko ma Ngai ri no menye Ngai uyu niwe wombire uhoro wa sex koguo ria tungimika kinyume na Ngai ri kira tweka ni kume abuse na ngugi kindu githe tu abuse aga ri kirikaga gutuhura ni wanyita koguo muiritu uyu ri tumucokie o haria rwimbo rwa Suleiman 8:8 yugite twina kairitu ka maitu na gatiumetie nyondo tugage katia gakinyaga kwaredio ni andu tucoke tumenye ndagitari ni atwira uhoro wa mirimu iyo koguo mugambura gutumira we kairitu ona kana mutumia kana muthuri ri ati murimu wa kigage athirire ndukeigo thirine tondu murimu ucio wa wiga thirine ugukuria thirine na ni ukarira tucoke turore maundu macio mothe ndagitari atwira ri tutare maundu macio makugera na ngero tuone ka benefit karia ugikorwo nako ri ona hatiri tumenye weterera ri tweterera ri ni tukamatha umithio mami na baba ni mahikanitie miaka 66 koguo ciana ici mamenya atiri tutiramera matigeke sector ni tumakani turamathura turamera nigetha makinyanire tucoke ngugi tumenya atiriri sex ni ndui sex to kiundu physical sex ni koragwo no horo wa psychological ucio riu githogi ko ni giathira no horo wa emotional koguo mamenye atiriri ona menda gukenia tu kimwiri gikiri ni marono ha kimwiri kia na theini na ndagitari ni oiga wega ati maheo
kawaini kaure wageta gatot wana maheo gatot ri ni mekumenyera na kumenyera ko niko gwetagwo addiction na ni mendete muno no ne gukonya niki mandiko ya muigite na uto ni mamenyera ri ni magia na addiction ri na muthuri onake etirwo githuri na githuri giki ni kirathire kiraigua haha ni ha taiti na to ni kiamenyera haha na ni haja gutuika kabagiri riu githuri giki gigathie guciria kana kangi nawe watigo ri ukagia na roho wa desperation na roho yo wa desperation ngugire utumaga mundu eke maundu mangi desperate kwogo muciari ona tukingataga ciana na njari reke tugerie kumacokia na thutha tumenye atiriri mani matindrukire no tumanyitirire tondu ni tukumahukia no menye muiritu uyu ri na ni ndrondete kiuria kiu last time ndirari haha ri muiritu uyu niwe wina hinya wa guciara kwoguo twameingata na njari mathi meka maundu macio mothe ri ni tukagia rucio tu nukagia ciana macoke mero atiriri na ndagitari hau ni njui ni oi muno kungira kuruta mahuri na ho hena mutino o munene tondu ngugi ciana citu cirathoma na cigoka university na ndagitari ni uwi ati Friday nyamu eno etagwo P2 yendagio na makonia ni uria ena demand no menya gutire mwanake ona kana githuri kiu geto githuri kinyuaga ndawa cia kubanga uciari marigiririo ri kairitu gakari gakaga gukohanda kwoguo ona kiko giake ri gikayumba kwoguo turamera ati nari korona metikire guo president aroigire matengerio ni githuri twamera na ithe matie gutengenya githuri mekinye nigetha makinyanire ona njiguaga njagitari akinjira atiri waini yo agweta ri ati agagiraga ni uria igitwo ikiigwo kahinda igatuika beta kwoguo oria muiritu ogwikinya ri noguo marigiririo maku ukahota kurekia wikuo muno na maiyo ndagitari tugithina mbere hena ni kuratuika ati ciana nigetha ona ciana marakorwo makingirira maundu tokona mwana rigi akingira form 1 ni atheco cindano kana ringi ni akorwo akirutithio ihu hindi nja cicio ka maundu ta macio he otherwise ni riku nigetha hihi ona ciana makorwo makimenya mogwati maria marakorwo makingirira ciana cio atheri ni akiambiriria auga atiriri e-pill niyo P2 kanyamu kau gathiaga gacokia utumia wa muiritu uyu na thutha na tutioi tondu keragwo ni emergency pill na emergency ri ni kindu ni ugwati ni kiundu gitauma kibange riu ndigagwatiriri tondu muthenya wa Friday na Saturday na Sunday niguo e-pill endagio muno ri kai kwi mogwati maingi atia muthenya wa Friday na Saturday na Sunday e-pill ri ni emergency pill na ni hanaga example kauga atiriri gutie kindu gitari emergency door ona bathi ni ri emergency door ona nyumba ino na hake ana ni honaniririe in case of emergency break this glass ate hindi ya emergency no ri uyu ni uhoro mwariririe kambiririe kugiuranio ni mwanake we second year university na ko ni hindi karokire agithaithwo gakihoyo akionio bishai na maguranagira riri chips and sausage aya kairitu ri gagathiururukanwo nako pa akagwatio igatuika ningi ni atuika emergency gagathia kanywa emergency pill emergency door ya bathire wagerire ri nyumba ino ri ukugera emergency niki na kwina mirango koguo tigai kunywa nyamu icio ni kumuthukia ni kumuthatia ugacaria mwana ugetagio 420 nigetha wikirwo IVF koguo ri kiu ni gitumi kia mbere gitumi gia keri ni uria tukugite tondu kiga gitikinyanire tukwiranite atiriri ezi wagweta ni ndu iyo riu ndagweta riku oiga gakari ho 400 IVF ithu tutinyitanaga ni gwikirwo riri ni gwikirwo mwana tondu na kuria ni gwatarukangire ri tondu mikiha ni yahingarire ri riu no ekirirwo mwana ta AI ta ya ng'ombe ni na muvira agekirwo na guku tondu na kuria ni gwathukanire ni atarukangire koguo ri mwikagira mundu mwikagira mundu ni mwana tutigwikira tutikuruta tugakama mundurume
tugacoka tugatwirania na kairitu gaka tugatwirania nduko ni gitwikire gitumia giacaria mwana kiaga tukamuthimithia dawa cia fertility tukamurehithia na ciekuo dawa cia kumwikira urugari ona ng'ombe githĩ mutiratinda mukiuga ati nukwenda ng'ombe yaku icunage cumbi anga ikagia mwana nayo na mundurume kamwenda na ikagwatia ng'ombe gwikwo uguo no mundu tutangigika uguo tukunyita mundu tukamwikira korugari na tukatuma ende ni tukumuhe nginya kanyamu ga gutuma eriririe igatawaga gutuma eriririe na agethe murume no riu murume uyu ri ni macuka aturaga tarurangaga hau tondu gutire kindu ni giathukire ge kairitu wathukanirio gugitarurangwo tondu ihuritia ri kwanja kuruta ihu ri ndiuka ni mamenyaga mbere ndaya hindi process ya kuruta ihu ri ni ta kumunya kimuti muti urari mwega urakuraga wa mieri iganona ni ta kumunya kimuti kiu ukamunyaniria na kumunyurania gwitagwo gukonya ni andu ana guku riu ri no gikana konya muti ri ukoraga hau thi ri ukoraga tu insect ndio na kuria tumaga ukoraga tu thigiriri tumugagaca ugakora turuithia rume ugatwara mende indo nyingi ndio na haria ciumaga haha karimaini no guo mundu aruta ihuri agiaga na takataka icio nyingi akagia na infection tumitaga postpartum hemorrhage postpartum infection arwara atogotana kuu mathakame magagithie na mbere kuma mahira makauma akagia na irema kirema kiu kiragia ku endometrium ni kuria mwana ucio wa rucio agirirwo ni gukana koma haria mwana akomaga ri hakagia na irema ungiruta meri matatu mana endometrium yothe gatwika kirema kana gukagia na nyamu ingi tugaga atiriri hindi ya kuhona ri gukahona uru toto ria mundu ahite ri ungihia guku guo ni ukuona ni agucokaga ni kugucanagia riu niguo endometrium riu hau hatingigia mwana koguo ri mwimenyererei airitu aria mwi college tertiary institutions airitu aria mwi university airitu aya mutakinyanirie miaka etererai hau no harauma riri hau no harauma kuruta nda hau no harauma kugia na mirimu chlamydia iria ngugwetaga gonorrhea syphilis mukingo ndo korogoco na wona ciatukana uriugaga ati ka discharge no ka discharge ndirona discharge ya nako na iroreta discharge kaingi koragwo etukanite takataka ena mirimu ta 20 no urathie gwikirwo tuburugutu tungi twa fungi na ringi ri ni iria twitaga Trichomonas vaginalis ingi twitaga gardenella itumaga nginya kununge ati ungithie ona gukuhiriria ukaigua ni kunungire riu ri kwanunga kindu kiega kinungu koguo ungikana igua mutumia uga ni aranunga ena discharge na ni ranunga ni kuonania ena protozoan infection na ni njuru muno nicio iriaga ikare igathogorjania fallopian tube ikanyitana mutikanecirie mundu ni guciara gwena fallopian tube nyitanu avana katari discharge ira waiginoire na ringi ndwari na mbeca cia kugura dawa iria ciagirire na cia kuona ndagitari koguo ni mirimu miingi ta 50 tuthondekaga airitu okay riu neke tuurie hena muritu turoreire uguo akirite wi atiriri nao inyuire wanyu no kuga ihi tu abstain mwiri ni urenda muritu ucio kana mwanake ucio murenda yake atia kathini mwiri kwenda njugire ni wega muno tondu njugire mwiri wo mbururuka ti uru na ndauga ugwati ni gutua itua na uria ureigua koro mwiri tucio aratuthikiriria ri no acokie uria ndagitari atwira ri turamwira atiri eterere agakinyanira nigetha gekaga ndimeraga atiri ngugi utuko wegarura itono wake hikire ona breakfast rocini oho turamwira ekinye nigetha agakinyanira tondu tutiramwira ni tondu hatiri na gitumi tondu uyu ni ndagitari na nyindi na mandiko ma Ngai na ni njugire utharia ri ni mutego na ni tuigwa kwina maundu maingi muno moka na Afrika ri kingi tuhikanagia ni atugaciara riu aikoro ni ureciria ni ugatwika mutumia wa mundu ri na ni wiyunuhite ri na no amenya ndagitari anake amanjiraga ati matingigura mundu wina kana
ngamoria atiriri gutakire muiritu heo ka veterinary tiga kau gaku gutire muiritu heo nginya ka ruhuho koguo muiritu umenye we niwe uragira muno makiria koguo ndenda ukwira atiriri icio acieta feelings niguo maiguo no ta ruhuho kana matu wonaga matu mokite magacoka magekatea makoimeria feelings icio ri ona ngikoro ciendito cikaritoha ungiciehutia ri ungicieignore ni cithiaga tucoke tumenye atiriri ciana ici cia teenagers ri haha niho njiguaga ndagitari agemeta libido uhoro ucio wi very high koguo nake mwana uyu ri ehe wira uria angiruta nigetha energy yake ri itie kumucokia okigei-ini kiria tondu ungitura utuhite urutite wira kire giatumire ithuĩ tukahonoka ri ni tondu mundu atumago uma cukuru ri ukero uke uthio utuire ng'ombe no thie ugire mirio gwa coguo woka wagutha toro ri ukagutha toro no riu thaa ici ri meciragia guthie kuona pornography nikuo kuru riu nigetha meciria wambe umanyite meciria maku mega nigetha utue matua maria mega tondu matua maria mega ri nimo megugutua reke ndimere na githweri ngugi ndimeraga njoto ya leo ni majuto ya kesho niona ndimeraga waspeane gutire mundu gakua gutire ukuga ati nundu ni agagwika koro gutiuma na koro ningia ko high five gutire mundu kuaga ni undu wa kwaga sex no ni tu ya andu ni marakua o muthenya ni tondu wa sex hau niho ni njio tugucokeria getha tote guthie na mbere watu wasipeane tuno akanya na tuno angalia msipeane ambacho kile hanini tu na usipeane tucoke tuthina mbere na kuibanga